Mtala. Ah, naam. Ii. Atĩrĩrĩ. Oh no. Itati. Athuri thai. Cikinyagia ithatũ. Thai. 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 Kamu maingĩ atĩa? Tũrĩ aingĩ. Tũrĩ aingĩ ũi. Mwauma na kũ ciana cia Jesu. Atĩrĩ. Takũrũra bũrũri. Tũgĩetha wagĩrĩru. Tũkũgeithie. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũrĩa ũkuona Jesu. Ĩ tũrĩ okuona Jesu. Kuma kwĩrĩgana. Kuma rĩrĩgana. Mũthuri ũyũ ndirĩ ndamuona ta akorwo e mũirũ atĩa. Ah, ndĩ arango ndĩ mwerũ kũmũkia. Ũyũ mena kubai rĩ. Mangĩhutia ikara nĩ matigaga irore. Niĩ ndĩ mũtheatheũku. Ndio. Twahĩtũka haha. Ikara rĩrĩa tarĩngĩikara. Nĩguo. Tuga tũmũ surprise. Yes. Tondũ ona no ũndũ gwĩtĩkĩrio kũingĩra redio-inĩ ũtabangĩirwo. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mataramenya ũrĩa kũrathiĩ gũkũ nĩ twagĩa ageni. Ahi na hi. Nĩ tũkuogokanĩra. Mwĩikaikiai. Tũtigũikara nĩ gũthiĩ tũthiĩte. Aca una iru. Tuna iru. Henia igĩtĩ. Mũtigĩrio ũguo. Tũtigathiĩ tũkinyithĩtie tũringithĩtie makinya. No mũhaka mũheo irio iria cigagĩrwo meroni thubu igũrũ. Nĩtũringwo, nĩtũringwo. Icio nĩ njeherere rĩu. Agĩkũyũ rĩu nĩ matigĩte kũigĩrĩra meroni. Kuma twarie ndeto ĩyo rĩu nĩ ndĩrona nĩ maraiga meroni kando. Ĩrarĩ ũru mũno tondũ andũ mararĩa meroni ĩ hiũ. Nĩ ũrĩ warũma meroni hiũ. Njũru mũno. Mũndũ aigĩrĩre thubu-inĩ biũ. Mũgagayo. Ũcoke ũtũngane na ũngĩ ũrio utaongeza supu. Ongerere igũrũ wa meroni. Kwanja ũrũme meroni. Weciria atĩ nĩ mbegũ kumbe nĩ minji. Ĩ na nĩ minji. It was very bad anyway. No nĩ ndĩrona nĩ marathi macenjetie. Nĩguo. Nĩ mehereire meroni ũguo. Yes. Tumia aitũ nĩ marathi macenjetie. Nĩ manenehetie. Ona thubu manyihĩtie biũ. Meroni nĩ manenehetie kĩenyũ tondũ kĩrahana gĩcicio. Kwa handũ njĩraga gũthiĩ ndĩratinĩrio thikũ ici nĩ maranenehia. Rĩu nani nĩ nyendaga gũikara niĩ no nĩ ningĩmũhe kũrĩa kũrĩagwo. Na mongerere itunda rĩngĩ rĩu to meroni. Nĩ marekĩra He rĩrĩ. Nĩ marekĩra inanathi. He karanathi keo gakoragwo gatukanĩtio na rũni. Kana ũthiĩ gatũndũ ũheo mũraru. Yes. Nĩ mũraru. Inanathi rĩrĩa Na ndũrĩ ithako ũgĩraga icio irio nda. Ũkwenyeragia mũtingĩkinya. Mũraru nĩ hatari sana. Nĩ njĩrĩga kũrĩa mũraru na gũkũ gatũndũ. Mũraru nĩ irigũ. He irigũ rĩtagwo mũraru. Na nĩ rĩũru mũno nĩ rĩthũkagĩra mũndũ nda. Rĩu ithuĩ tũkũrĩte gatũndũ. Yes. He mahĩtũkio hau na nĩ njũĩ irigũ nĩ rĩthũkagĩra. Ndaiga ndigakĩrakaria atumia hũre rĩgi. Twakuĩtwo nĩ ga forward travelers. Nĩ tũĩ tũho tũkuaga harĩa tũrĩa tũnini. Gĩkĩ gĩ forward kĩnene na tũrĩa tũnini. Ndigũkũhenia nĩ ndama twakinya Rwai. Ndamerie he mũndũ ndĩrenda kuona haha. He mũndũ ndĩrenda kuona inyuĩ nĩ mũgũthiĩ twathiaga Kayore. Ndamerie inyuĩ nĩ ngũmũkinyĩra mbere. Tarĩ kũhĩkwo. Mũraru. Ngaigua mũndũ akũhe mũraru irio icio no ekwendaga cirĩthiĩ ciume. Rĩngĩ nĩ tondũ ndithi Rĩu ona ndacokire kũmakinyĩra magĩkinya Kayore Junction tondũ nĩiguaga kari nĩ kanyitwo nĩ jam. No niĩ ndathiĩ na ndateithĩka harĩa Ruai Gardens. Rĩu nĩ ndacokire kũmakinyĩra matanakinya matanakinya harĩa hetagwo Kayore Junction ĩ makĩnyona ningĩ na nduthi. Ndigaga nĩ ngũmakinyĩra. Rĩu manjũria ta mũcemanio warĩkia nĩ hinya mũno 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 thiĩte ũguo. Amarori-inĩ ma mũthanga. Ĩ ni hau marori-inĩ ma mũthanga. Ndio. Gathemba tamenya ndĩ gũkũ. Ndainũkaga tene. Ta gathemba tarĩ ciana iria itigagwo ikĩrwo ciĩke homework gũkũ. Gathemba nĩ rĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩũrona mũndũ ũrugaga cukuru na arĩkia wĩra wa kũruga atuĩka watchman. Nĩguo ĩkaga mawĩra mothe gũkũ. Rĩu ndwaigua arahũrĩra ngwĩciria ndiamenya ndĩ gũkũ. Ũtukũ nĩ arangagĩra Kana gũkũ. akerwo homework mũtige mwarĩkĩria kũu. Ndatigaga ciringi. Ndatigaga ciringi ciringi nyoneku rĩ. No ta andũ a mũratina he andũ tũrathiĩte ĩ. Maraiga matirendia gũtirĩ. He mũthuri mũrata wa na gũkũ gwitũ. Ndangĩendia gũtirĩ. Augaga nĩ gakorogwo gacukari na andũ. Ucio na gutari nĩ mũratire nĩ ũkĩoya thikũ cigana ona kũhĩa ciga ndangĩendia gũtirĩ arabu nĩ makoragwo macieta marĩtwa ũiguaga iga atĩrĩ mũngĩthiĩ handũ event ũiguaga atĩrĩ kĩrĩa gĩbeithi ti kĩega ĩkwĩ kũndũ tũrathire tũraigua ĩretwo beithi atĩ njohi njũru ĩretwo beithi aiguire athuri makĩaria kwa mũthuri wĩtagwo Kĩragũ athuri maraugaga atĩ ira beithi ya ira rĩ ndĩrarĩo rĩu tũtigũikara mũno tũrenda kũingĩra gũkũ town na gaici no ngamwayũka na kanyamũ gũkũ ningĩ gũtiũkaga ũguo kuba gatingĩingĩrwo ũguo rĩu nako tũtingĩakĩingĩra gũkũ na no nĩ gatũmaga ũrigwo njogoo rũndiĩ nako ona kĩrĩa gekaga rĩ he ũndũ gatũmaga mũndũ ahihie o rĩmwe nĩ wamba ũkahihia kahora aiya gathaia ona ndikwĩrĩte kwĩ handũ twarĩ na ngoni agĩhũra igĩrĩ ithatũ ndaiguire anjũrĩra atĩrĩrĩ ũtarathi njogoo rũndiĩ nako ngĩmwĩra buata ndige ndamũhutithia njogoo rũndi rĩrĩa ondire njogoo rũndi akĩmenyeka rĩu tũrenda kũingĩra haha taũni kwa mũgathe kwa Ndama twathi kũrora wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere tũtigakore gũthũkĩtio wĩra tondũ ndarĩ kuo kũratuĩka atĩ anga maraikara ũguo matekũruta wĩra rĩu ndathi ndaikarĩra kĩu gĩtĩ na no igue no egũthiĩ maternity leave ica ikuhĩ ũguo mũtuo wega kũruta wĩra agĩthiĩ maternity rĩ nĩ ithuĩ maternity nĩ mwatwĩra ĩ maternity nĩ egũthiĩ ndathiĩte maternity na pa pa maternity rĩu nĩ mũtumia paternity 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 ko ya thikũ 14 mũndũ ũrĩa ũkaga wĩra thikũ 14 tũkamenya nĩwe kama ũtauma thikũ 14 maternity nĩ ya mĩeri ĩtatũ no paternity nĩ thikũ 14 koguo tũrore no takaroka ona ũngĩaga thikũ 14 nĩwe ũrĩa ũkaga thikũ 14 nĩwe Stacy bye Salimiani boss we oi nĩ twakena oi atũregaine o kũrĩa o kũrĩa akinyire niĩ gakarire kengwĩra kangire bara arakinya gwitũ thaa ithatũ tũkwaria nĩ wima Egi ũcio nĩ kubai na mũthuri ũyũ ko ahana Kĩbaki bote ako ahana Kĩbaki nĩ megũcerete oro ũguo na macera ũi tũtikũrugĩte onake gũkũ cio irio nĩ iceragĩrwo kidogo nĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩrugaga gũtukĩte biũ nĩguo hau nĩ wima mokaga kaingĩ thaa 9:25.